cia mwanya ne guthii na mbere na kunyitana na thiru kwa ihinda riri no tukorwo tugithi na mbere na ndetitu muthenya wa muthi na muthenya wa muthi tukorwo tukereria horo wigie kuigithia kana na kimoni moni na kingi no horo wigie investment ria andu aingi maigua ritwa riria gwetu meciragia horo wa makambuni manene thirikari nene no nginya andu kiumbe ni mabatara gukorwo makiiga bia cigana ona kado kana keheri nigetha mundu ahote gukorwo akiigithia kana akianjiriria kaundu keru tiga undu uria akoragwo agika mugeni tu muthenya wa muthi o keneta Itugasha na mutaramu wa kigina na horo wigie kuigithia akorwo akiruta wira na bengi mwenene muno makeria guku bururi-ini no tu corona akihio thirikana ongekona mawoni kiuria kana nginya riendekithio no twari kutukira namba itu ya ndumiriri ndicendeti na 2288 kana utuhorere thimu imwe kwa imwe namba itu ni kifugo mugwanja kifugo 5 karibu sana. Asante sana bwana Mushoki, mutaalamu ni kwega muno ni kwega muno. Karibu sana huko Inoro TV. Thank you muno. Karibu niko jetekeria ginya kona kuhe chance ino giuke gukutwara gio horocio wa investments kana wigi wa kigina tukiriria riu hihi ndera tuko tukigaya ni horo wigi kuigithia na njira igire wa mbere kuri uria wina mbeca urenda gukorwo akiigithia mundu ina capital hari ungi ningi ndari na capital no ena reciria riu ria kuigithia ayeri tobe twajiririe mundu ageciria horo wa kuigithia kana ku invest ri ni maundu mariku wagiriru korwo ugiconsider kana ukirora wa mbere ngeithie eroreri yothe a TV ino ya Inoro oneho na ndimere ino ni station tondu horo wa mani ati yoete mwena uria wa Central Kenya by storm na gwicia ukuru ni komudo ukwenda kumenya undu aliroraga nero nginya mene ngio wothe Kenya yothe na ni niratuhede tojega na no kiona ndirake na muno ni undu waku kuhe kahinda njuke ha atwaririo horo ucio. Asante sana. Kicho kari kiuria gya kure mundu wina tubeca angienda ku invest ni wajuri horo wake kwi maundu maingi ma ku invest no invest na kiuta real estate no invest na biashara icingi uiye biashara no ningi ukichoka ukija kuiga biashara ri no muhokirore ni mwena uri kuigua wina passion kana mwena uri kuigua gogienda muno tondu kuiga biashara to muhaka uige gikambuni kinene ona kugura ng'ombe umitwire tungithikora kwe murimi munini umitwire no umiheirio ikuheiria na ikuhega cha ukange na kire ono cio no wonjorithia riu tugithia woguo aikona mundu wina mbeca tijiganu haria uria ngenda gwika na no jiganu no citware kuruta bengi no ige na account citagwo fixed deposit account iguciaragire faida kamwira wongereire ikinye hare irenda ikinye haikoti uguo kurege iyo ni njira imwe ya guciarithania mbeca ciaku ndio guciarithania mbeca ciaku hari kiru gitagwo treasury bill ugiga na central bank kana na thirikari uyo commercial bank uige mbeca ciaku mena matware ku still no iko igiciara kamwira ikigenero renda kana umenyere urenda ugekeigwa ti uguo ri kuri andu ange mathiaga tando aitumuno na guku mwena wa Central Kenya merete kugura broti tawutigo mugudo teaga wagura broti ya igana ri ugiko gugiciria na torenda uginya magana meri ri mimi ugikinya mwaka umwe miaka iri ri ukamia digana na 50 kana magana meri ejo ndi tocha ciyo njorithia wagithio na mbere ukirora horo wigi investment wauga wagere kwamba ukorwo urongororie passion yaku wagere kurongororie passion kana faida iria ukuona kana urore kuria gutari na andu aingi muno kuria gutari na competition gatakata indo ici ithatu niki ukurongororie muno ungirora faida iria ukuona ri ni ugote tondu ringi na ringi investment itirehaga faida ona ihenya unless ikoni direct investment ici cia kuiga mbeca bengi haria uyate ni ukaheo 8% 10% interest no ikoti uguo ri icingi biashara icingi itirehaga undu direct no makomihe time nigetha itikire igakurehera faida na imwe ole kile na faida na ndio muthogo ugaga the higher the risk the higher the profit kogo kuri gitwara undu kuri mundu ginyo gitwara kundu lege shares ine uri kula kwa capital markets authority ogure shares no do if you kabuli ya hota gweka ka undu kana ndo marie shares igwe benja kuri cyanyiha riu no wetereire ginya ria ikahaica ringi ikinya gweka atia ikigukuhe faida no nacio ingitikira kundu ngigura ukari na mweri umwe ri iko ina iguru uko wathondeka mbeca nyingi no riu macio mothe wagi uko urorete muno na tureka na niho ndirauga atiriri ndugathi na faida iria ikoneka thi na passion yaku wiciragia niki ungika kiega na ni hamwe no urongoreirie muno mwena uria wiguaga wira ucio no hote kuruta na uhe kiria nyendaga tondu mwago iko wikite feasibility study to maiko ire nyandike
ona ndukionaga uria guthiaga nduko onjuri regular meka wala mathiangite mathina maria mathiireire challenges iria iriho na tugita tuguo na nire mundu ange expect kuona mbeca kana nire kungihitana ri mundu macito ni ukororete ri mwena uria uigua pio niguo wendete kurutira wira ri kaba kuthi mwena ucio uruge ariho uthiho mundu tari na capital ekurutia naku mundu tari na capital ri guti mutare mbeca thini wa bururi tondu na mundu munini muno ria murimi wira munini kana ti murimi ona uria magia micini ri ni aheagwo mbeca kia muthenya no ciage cia kuiga nyingi no ningi no gata kuiga kibao kimwe muthenya kibao kimwe na niho nyenda kwira andu muno ati ono korikagia kamukebe-ini karia gaturagwo kalima hale iguru ni gutwika mbeca njega na mwathia ngoguo ri andu ringi na ringi ni kuiga ukirwo ati andu mathondeke SACCOS kana ciama ici cia merry go round kana we ngi metaga table banking ugithi munyitana muri andu ngiri imwe ri o muthenya umwe murutage ciringi 5 ri hari magana maria meri wariho kuria watinda ri woho gathana ciringi cigana munyitane andu ta igana rimwe kana ngiri imwe nituge ngiri imwe fo nigetha tuhuthie mathabu munyitana mwe ngiri imwe ri muthenya umwe ri ni muri thondeka ngiri cigana 5 mwisho wa mulimu kwa muthondekete thikũ 30 ngiri igana rĩa 5 mwiko mwe na mbeca icio ri ni mugucoka murwane muone nu tungikira kaundu hari inyui mwambie guthie riu o mweri mugateithia mundu na mbeca cianyu no wone ringi no muhote kugurira every member ng'ombe kana mburi cia iria kana muteithia ahote kurima mugunda wake atiwe kama maundu mangi kahora uguo no ungithio tengerete muno ucionera ihenya ri wahota kwihigirisha ogwe kana ciage kamuingi mukagire kamuingi koyaga ndiri unyitereri ni gutuma tuthie na mbere twari horo wa uigithia kana investment ri hakoragwo na maumirira mere aidha biacara ni yanjiririe kana hau ecirie ku invest maundu no mathie wega no kure no mwena uyu ungi ningi biacara no ihaguke kana kure invest maundu ma uthi uria ukwirigire niki wagarire kurora nigetha umenye mwena udathi gacira gaka ni nguthitheremete ni nguthithite iguru mahete maratu mwe twikaga kana meka mwena ndo biacara ri ni waiga biacara wona terathie wega ri ugeciria no urute mbeca icio wike kaundu kangi ukaruta mbeca icio wike kaundu kangi utarare na ukona mucokia na kiratu kiega ukoya tubeje rutu biacara ukagura kiratu no ahitania wagiye kureke biacara ithie na mbere na biacara neka ugacionjorithio ku ringi ginya rire hari kinya handu ati ni ukuhota gutara faida yaku ri ni mbeca cigana na mbeca iri wira-ini ri capital yaku ri head ngurani haha ya mbeca kigina kiria ki biacara-ini na faida ireroka riu haha he faida yaku ri niho wagiye kwiriha mushara kana weke maundu maria kwenda wika na mbeca icio ciaku icio ingi ukatwara hari kigina nigetha kigina kiria githikuraga na uhote guthii ukirihaga kahora hau agwita faida ndina kambuni yakwa ri guhotate gwika mathabu makwa nigetha menye ngwihe ngwiriha bia cigana tore mwe kambuni kire yakwa ni wonaga moni areha bia nyingi wakoni aruta mbeca nyingi ukira uria kwagirire kuma kuri kambuni kana ningiria ringi wakora ni wihinyiririe muno na ringi hari undu wanjiririe ndurataithika no horo ucio ungirora muno mundu ra ba kwihinyiriria ri ta mieri ya mbere ya kwanjiriria ri no uteithikaga mundu urega kwihinyiriria ri agatua ndutite wira wa ngiri njigite wira wa ngiri 20 haga ciringi ngiri imwe o mweri riu ambia guciria ringi faida ironekana ni 500 wauta ngiri watigia ngiri 19,500 no ungiamboreke wira ucio uthiange na mbere watara wone riu stock yakwa ri ni ya ngiri 45 na ndambia na 20 koguo ndina faida ya ngiri cigana 5 ngiri 5 riu uikona cio faida yaku ri no umenye hari 5 ri ingenda kwiriha cigana na ingenda gutigia cigana nyongerere hari riu kurigana mabataro maku ri to ukiona ngiri 2 kana ngiri 3 kana no ugicio yo ciothe ikono mweri uria wahatika ta mweri wa kuriha school fees kana mweri ungi kana ngiri kuri na emergency cia muthemba no umenyerere mbeca icio 20 itige atia itikanyihire hau thengi muno tukiaria horo wa kuigithia kana investment ri ni eri eriku ikoragwo iri na andu aingi muno kana igumiirwo ni horo uyu na njira nene muno guku bururi ni andu aingi merete kuiga biacara ino ya matuka
kana kiosks ocho no icho nyige muno ni gukirage maigite mawera ma kugura mugoda makiendagia kana broti ni matikire aige kuri age maigite arimi kuri arimi matire biashara yao ni urimi mundu athia aka invest beca yake akona mugoda wa bebe kana kahwaini kana oshaini kiriona agatara faida yake niki ona gusia kiuni kigusije kira kiminene muno to economy ito economy ya Kenya enyitiro ni wira wa gigacha ni urimi uyu ungi commercial timu ingi muno acha riu koguo mweno uyu woremire niho ndui naho riu hebata umenye ati wahanda beberi ni wacihanda rigi na bataraitha ya muthemba wa DAP wa no kwi handu hali patara uciikire CAN o make sure ni wakona beja kugura bataraitha ya CAN nigetha ikinene he mabebe ningi umenye uige beca ingi cia kurimiria kana kurimira bebe icio ciari cia kurimira tigicoka kugethwo no makani yuko ubangite uria ukakona beca wikada cia kugethithia to ningi bebe akoni guta bebe kingirirwo ni mbura itigukiorera mugunda ciagethwo ri nguru ingirirwo ni uguo ni nguru cia thunga ciagethwo ningiri ni ikwenda guthandurwo ni cikirwo makonia na ciumithio riu maundu macio mothe makoko bangite uria beca uko uguthie uichihuthagira ko mugodaini wa bebe no mwaka uikikagina noka ukabange hege ndo metaga gun mametaga ki mametaga gun chat ukamenya mweli ni gakoge patara beca ici mweli gakoge patara ici gakoge patara ici ndu ni gathoka hota kwibanga wega ndikaundu kanene ni kaundu kanini tu tigana ati mundu akigwa letwa riu ri ekoigwa guoya kitu beto edi muturahoro ni mundu witwa Lucy kuma kuri Roiro ko hanatia Lucy ma miaraho gutena uru tira uru na ithue gwada koria terere oria mundu no ni abererie biashara ndiga ndege makiuga tutuwega kuoya roni wambĩrĩrie biashara thengio muno aya asante sana thie kana hari ungiura atuhurira reke tombe tucokie kiu kia Lucy no ririkana nawe haria hothe uri no ukorwo gituhurira thimu imwe kwa mwe ungikona kiuria oro giothe kigie horo wigi uhuthiri wa mbeca kana nginya kuigithia tolina ntu ko tugikurumbuye mundu gwitwo Lucy kuma Roiro aroria uhoro wa roni na kiuria kiera muno na kio uhoro wigi roni hau hathiaga atia naho mundu no roni aiye biashara ucio ni uhoro wa ma kira giuko kina batari ni uko uyu ukari haroni no kono uhote kuonania uria ungiri haroni ru no hero ririre ringi na ringi mabegi maregaga haroni ria mundu ndari kindu no nioka ni gwa ndire roni no kuiga biashara no gutikidwa aina kio ndine henda guhonanio nawe ri ndari na assets kana ona ki tomo korona kona asset ndo hero ni peke acha no magokorwo ukionania ati ni wonaga mbeca ingota kuri haroni ru ikona kono mushara ka tutu ya wikaga ri ni tukurehagira mbeca ingihota kuriha gachuje karoni ru nigetha riria wakiheo roni ri ukahota kuriha insurance kiria kia kene ati no wero ni wige biashara aja ni no wero ni wige biashara borosi no wagereire kuringana na urita mutaramu wohoro uyu ri ni wagereire tondu uhoro wa mani ati uigakinya gwikuria uige mbeca iyo kege biashara nacio kweta rimka biashara kanini muno hari ugakinya ati nigetha uchigane ni guikara muno na handu haigi ikare ri ona thirikari ndigikombaga nego kwega twakira mabarabara na kiria kingi ona eno ukombe uige nduka yaku kana uige uthondeke mugunda waku kana wake kanyumba tondu ngigia kanyumba gati gure hera kindu ya talent ni ukomborithia kana ugikare wega iko na tumecha twakuriha egi muno no riu haha woya roni wanjiririe biashara na biashara rimwe ni ndiria ginya mwaka mugima kana ginya mwaka munanu itari yacokia kindu ri hau naho ati na bengi ni kubatara kindu bengi metaga cash flow na ni ora igwa giuga ati ni ukwenda kuonania ni ukoragwo na tubeca urahota gwikara na tuthiuruka moko-ini maku uhuthagira tugacoka mbeca icio tondu biashara ya igo ni gukona wira wayo ni gukwegithia na mbere ri no mwekire kanya kanini na kone kanini muno no ici ni ithiuruka na ukariha nacio mweri uyu muno biashara nyingi ile magone kwiriha mweri wa mbere nginya wa gatatu kana wa gatandatu ile cikarete muno kuma hu ni kuhota ko ikona tubeca tunini hote kuiga kaundu ati kana kwibanga ona ingino wire bengi atiri kiheironi no gari hakuwa mweri wa kaigana wa gatatu muhe mieri itatu itakuriha kana mieri itatu no mugithenie na oguo bengi thiko ici ciatugira very flexible
Thengiũ mũno. Asante sana. No Wairũni hihi wanjie biacara nĩ wega gũkorwo ũkĩrũmbũyagia na Wairũni rwa mbere no wanjie biacara yaku hihi warĩkia kũrĩha rũni rũrũ rwa mbere rĩ Wairũ ũngĩ wa either waramie biacara yaku kana wanjĩrĩrie ĩngĩ njerũ nĩ wega ũrĩ ta mũtaramu wa kĩgĩna ũsurvive na marũni ũguo nginya rĩrĩa ũkerũgamia so long as kana nĩ kuoya rĩa mbere kuma hau wĩrũgamia acha no woyo na rĩa mbere wale hari hawona wira no wenda kwa gũthiĩ na mbere no rare mbeca wega rĩ ona no woyo rũni rũu marũ ĩtaga top up kana additional loan eketobe tuwe thimũ kuma kũrĩ mũndũ ũretwo Ann kuma kũrĩa Thĩka kũhana atĩa Ann Kwega biũ. Na ithuĩ tũrĩega thiĩ na mbere na mawoni kana kĩũria Wenda kũria atĩrĩ ndĩrona maheana ndereti about business. Tuguguda ni mali. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua Kwega biũ. Thiĩ na mbere Wenda kũria atĩrĩrĩ no nyihanyihia thauti ya TV yaku nĩgetha tũiguane Okay, niĩ nĩ nyendaga kwa biacara ngoragwo ndĩna guoya cia kwanjia rĩu ngarigwo ngona ta ngwanjia na kwĩtĩri wendaga kwanjia biacara ĩrĩkũ rĩu hau nĩho ndigagwo Okay, sawa lau ngeithĩri papa witũ gĩcagi thengiũ mũno mwena wa Gakoe nĩ ageithĩka o harĩa arĩ akĩrora Inooro TV rĩu tũgĩthiĩ na mbere tuoe thimũ ya Sami tũcokie ciũria icio irĩ hamwe kũhana atĩa Sami mũcoki wĩ mwega mũno wa mbere Kenya mbe njuge ũcio nĩ Sami wa Samtech kuma mwena wa Naikuru mwena wa pipeline Naikuru tũkamũkĩra mohoro ma Inooro wega biũ onehu na rĩu ngwendaga kũria mũtaaramu ũcio gwerĩrĩ mũrie ũngĩiga biacara zitarĩka ũmũthĩ rĩ wona biacara ũguo nĩ yakinyia mĩeri ĩrĩ ĩtarĩ ĩrambia gũcokia rĩ wagĩrĩire ũtigane nayo kana wagĩrĩirwo how long thĩinĩ wa biacara nĩguo rĩu yambia ũrehe tondũ rĩmwe nĩ tũigaga biacara ũgakora ũconetwo nĩini mũno nginya ũkaigua kũmĩhinga thengiũ mũno mũndũ ũgĩtwo Sami nĩtwanyita kĩũria gĩaku na tũgĩkũrũmbũiya tuoe ĩngĩ ya Ann kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ ningĩ nĩgetha tũcokie irĩ ciothe hamwe Hello kũhana atĩa Ann gũtirĩ na ũru nĩ Ann kuma Rũirũ one ngoragwo ndĩ house girl na ndĩna ciringi 200 na nĩ ndĩrenda kuma wĩra-inĩ ũyũ njige wĩra wa nduka hihi no ndĩgũithie na nĩguo ndĩcionete na thĩna thengiũ mũno asanti sana icio nĩ ciũria njega mũno makĩria hihi no twanjie na kĩrĩa kĩa Ann ũrĩa wa mbere arauga ena guoya akwanjia biacara no nĩ thĩna ũkoragwo ũkĩgũmĩra andũ aingĩ mũno tũtiugire maũndũ nĩ merĩ no wanjia ũthereme no wanjia ũhagũke guoya ũcio kũhũrana naguo atĩa na rĩngĩ capital ĩno ũthĩnĩkĩte ũgĩkamĩona nĩ ndĩguo ndaigua Ann auga no ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũgathiĩ wĩna guoya Yani they even stole your telly. Leave alone the TV. Imagine they stole my 50k Chama dividends. Luckily enough, they didn't get the 250 from my wardrobe. What? Tondũ ngĩthiĩ na guoya rĩ nginya ũgũthiĩ rĩo na arĩa marakũigithia wĩra magũkũhĩngĩrĩca magũkomborithia rĩngĩ nyũmba goro makwĩre ũrĩa ũgũthondeka kũu goro nginya rĩngĩ mbeca ciaku ciahota gũthirĩra ũtarambĩrĩria kũiga wĩra ũrĩa ko na kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũiga wĩra ũrĩa ko business rĩu Ann ũrĩa ingĩmwĩra na mbeca ici ciake rĩ nĩ ecirie mũno one nĩ wĩra ũrĩkũ angĩhota wĩra ũrĩa atagũkorwo na guoya agĩthiĩ kũiga ucio nĩ wĩra ũrĩa mwega mũno nake no ndagathi wĩra o no ũmwe ena guoya naguo mũndũ akĩenda kũigithia hihi no nyongerera harĩ kĩũria kĩu gĩake rĩ no agĩrĩire gũthiĩ gũtarwo hihi nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ ũigithia kana nginya mbeca rĩrĩa ũratarwo rĩ mũndũ ũyũ gũgũtara financial advice ũyũ rĩ ndegũkũhe mataro kũringana na maoni make we mwene no akũhe no ningĩ ndikuona ta situation ya Ann ĩngĩgwĩra hau tondũ akoretwo wĩra na mbeca ciake acionete na thĩna mũingĩ mũno kuma wĩra-inĩ ũcio arutaga wa house girl hano harĩa njugire mbere arenda gũtiga wĩra wa house girl koguo income yake nĩ ekate nĩ yatinũka kana ndĩgũcoka gũkũ rĩngĩ koguo tegemeo yake kana kĩrĩa agũikara ehokete biũ nĩ 200,000 koguo no mwaka athiĩ he wĩra ũrĩa oĩ biũ athiĩ ho ndekũgwa
na ambia twirie wega tondu ngakwa kurenie anjurie wira ya ekwenda gwenda aigere no ndimwira iga kioski no ndamwira iga kioski ri riu kioski giki rigi na rigi ndoira nduka yenda iyo wega ndoine ndo ya kugura ndoine ki customer endaga ndoye kuiga ku ndoine license zile kwa kwendwo agure nona maundu macio marehe thina riu kuwoneka ba abe eke utwiria wake kahora nginya amenye wira uria angihota kuiga to no gore kidaleshi ho aduka ejoro wata saluni no ndo na saluni yo nere equipment ciayo na no mo ko we expert na kile kiu na rigina rigido gota kuta wira hau wothe role kana ko patala kwandika mundu mwenere uko no kupatala kwandika munere no mo ko sacrifice ati girisha ku magana meri jikiga no wage thondekera ki mishara ine to ne guciheana ile mishara rega ndo makutire wira kana ukemandike na commission riu no mwaka uko witikitie ni ate wathie gwika na we wega ule wathie gwika no ndugathie we regi wigite nduka wigite ngiri magana mere wone ngari na hau echire ndathi kugura ngari woe ngiri igana uthie ugure ngari nduka ira kurehagira mbeca icio urona ire nyingiri no amicokia thi muno tondu amitigana ngiri igana rimwe kiria ngiri igana rimwe igikurehere tikio kingire hune ngiri magana mere koguo maundu maku makambia guthuka kuma ndaika iyo tengio muno koguo ani uria wa mbere ndagetigire gukorwo kenjie biacara uyu nake wankeri uyu wina ciringi ngiri magana mere ri ajie wira wa kiria we kimukenagia kana kiria endete kana kiria we na kiria we gwika na ndagetigire onake athie biacara tengio muno hari muthuri gworia atiri maiga biacara kaya kule faida mundu wa bena wake sami kuma kule na ikuru sami iyo ne kawaida ya biacara ciothe biacara ciothe no mwaka wa meigari nigetha andu mamenye na mamenye kirio redia na mamenye kuriori no makoteki kahinda kau no mogo ugetereire no kehaririirie nigetha wambe wendie ringi na ringi wone torarihira ndukeo rent na nduragia kindu guthia ogwa yambia kurehe kindu kinini gukinye handu ikinye handu athongo metaga break even kana haria drona faida na drona athara wewe ikaletio hauna mushara nduri merio ya mbere ukutaga mbeca kumuhuko hawa ngane hegega ukira hathara to mbere ukutaga mbeca muhuko kire rent riu ndurariha rent kuma biacara ine yo no gutike ndurona ukariha mundu waku kuma biacara ine no gutike ndurona wewe ugaika utari kindu ugithio uguo mweri ucio ngiri wona no wambia kuona igana rimwe magana meri ngiri igiri haria uri kijira na hauri niho uri menya no ndiyandike mushara no ndukeyandike mushara mbere ya biacara ibregete even icon we mikite ukienjia biacara ria mbere ri no agire gwiciria horo wa kwandika arutia wira kana wagire kwamba kureka irugamie yo nyene niko kulikana biacara muthemba uriku teriwe icon biacara ici na gukuitwo mashinani ri cia regita ta guthondeka ngari kana repair ngari makanika ndukipatara andu angi akoni saluni ri ndo gotagwe tumoro waiki no makwetha equipment na mundu ungi mwe kana ria uteithiriria riu tima biacara maingi biacara ngota kuruta wi waike biu no aga ya nduka ukiaige no yandike hau no na nduri waike tondu hena rent ya kuriha riu no na maundu macio makirehe riu pata ni uko we haririo riu thengi muno turahorirwo thimu mundu gitwo wa Ngeci kuma kule mona agikambura kwana ate wa Ngeci wa Ngeci agikoni watu igodi na mbere na kiuria giaku tutie na uru na ithuĩ thiĩ na mbere na kiuria ngũragia atĩrĩrĩ ngũragia mai ma mwaka na kamũgũnda kanini na kamũgũnda kau rĩ ndĩragũkombora na kamũgũnda kau yani angĩrĩma kĩndũ ndagethaga ngĩka atĩa na nĩendaga gwĩteithia thank you muno asante sana kuri thimu giturahurira ni mundu gwitwo Gerard kuhana atia hello turakuigua maoni makwa gwenda gucokia ndita murimi munyinyi mundu ugikorwo wina ugikorwo munyitanirie mwe andu eri na wina ciringi ngiri inya na magana matano niguo nguragia mugiambiriria atia na mugiyandikithia atia uguo niguo ngwenda kuria maoni makwa thengiũ muno
Asante sana. Naririkana ugitorera thimu kanyihia thauti ya TV yaku nigetha tukorwo tukiguanira rĩrĩa TV yaku ĩrĩ on thauti yo nĩkoragwo ĩgĩcoka na gũkũ haka gukorwo na ũiguano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tukorwo tukĩrũmbũiya ciĩrĩ icio Wangeci arori horo wa nyina ukomborete kamugunda kamugunda kanini na rĩu tori horo wa gukombora rĩ haha wakombora no nginya ũrĩrĩha no rarĩma nĩgetha wone umithio koguo kĩrĩa kuona rĩ nĩ ũkorwo gĩcokie kĩndũ hau nĩgetha mũgũnda ũcio ũthiĩ na mbere no arauga gũtirĩ kĩndũ kiumaga one rĩu hau atĩana hau ndikĩoĩ ũrĩa tũngĩka tondũ tikawa ikombore haha kuma kanyamũ agithia kombore handũ kombora kau kanini kombore kahe kanini handũ akona mbembe ya gwĩkũria kana waru kana kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha akĩona kanyamu kuma ho no rĩu ndũgĩkombora mũgũnda ũtarĩ kĩndũ ũrakũrehera rĩu ũbatiĩ ũkaega no kũrĩho rarĩha nta ũkombora nyũmba no gũtirĩ wĩra na ndũraikara kuo no kũrĩho rarĩha no gũtirĩ umithio wona uguo ni wega ethe gacunjĩ kangĩ harĩa gegũkorwo gakĩrehe kĩndũ ahota kũrĩma nĩ gekuma kĩndũ no rĩu gaka kahota gũkorwo gatiumaga tondu wa mũrĩmi ũrĩa karĩmagwo no akorwo hihi nĩ kĩrĩa ararĩma ararĩma akarĩma rĩngĩ ndaragũra mbegũ iria ciagĩrĩire kana ndararĩma rĩrĩa kwagĩrĩire kana ndarakĩhanda tondu gwe twa mĩgũnda tũmwe ũngĩthenya tondu rĩu atarauma ugaga akorenda kũrĩma rĩ woe ũrĩme mũgũnda waku hingo ya riũa nĩgetha tĩri ũcio ũhĩe wega mbura yaura uhande ũrĩo nĩgetha kiumia kĩmwe gĩgĩthira ũguo rĩ akorwo nĩ mbembe ikorwo ciamera ikorwo ciahĩa nĩ riũa imenyere rĩu igĩcoka kurengeire ithiĩ na mbere ikũrĩte no ũngĩcerithĩria ũkarĩma rĩrĩa mbura yurire biũ rĩ nĩ gũkũrehe thĩna koguo nginya timing nayo no ĩrĩ bata asante sana hihi tucokerie ũyũ ũngĩ mbere ya tũikĩirie hanini ũyũ ũngĩ nakĩuga mangĩnyita marĩ o mũndũ ena 4,500 rĩ no cio ũngĩ na 4,500 ngũci icio nĩ mbeca nyingĩ agĩkorwo marenda kwanjia kaũndũ rĩ ũngĩmũtarate kana nĩkĩ mangĩka tondũ mũndũ nĩ makoragwo na mbeca no ũkarigwo rĩu ngwanjie biacara ĩrĩkũ ngwĩrire haha no mwaka wambe ũtue itua ndĩrenda gwĩka atĩa ena 4,500 no yoga ena 4,500 rĩngĩ na rĩngĩ wana mũcoki we harĩ waitingigana no harĩ mũndũ ũngĩ no cigane rĩu gũkũringana ũrĩa angĩenda gwĩka na nĩ mwena ũrĩkũ egemeire kana nĩ mwena ũrĩkũ arorete atĩ no athiĩ arute wĩra mwena ũcio rĩu nĩ akũbatara gũtwĩra nĩ atĩ aĩciragia kana mareciria mekete makĩiga mũndũ mbeca icio angĩkorwo hena maũndũ merĩ ngũrani mũrĩerĩ tondũ mũrĩerĩ ũyũ no wendie barenda mũikio na kĩo ngĩrenda mũikio nĩkĩ mũngĩka nĩgetha mũnyitanĩre rĩu ndaka no mũkĩiye mbire mũikare thĩ mũiguanĩre mwarie mũiguanĩre atĩ no twĩke ũũ tũthiĩ na mbere kana no twĩke ũũ tũthiĩ na mbere no ũndũ mũtigĩhota mũngĩka mũndũ kaũndũ gake rĩ tũkiuga o mũndũ oya ciake athina ciake rĩu gũtingĩhoteka asante sana thank you mũno ndũgĩtwo itugaca igoro tutari dina mantu ataire kana ni na tiri kiroho niguo guthia kabasia mwanya na gwitikira gucera guko au no toko tukinye muthia ndeti tu muthenya wa muthi njitago muriki wa mucoki no githii na bena kurera Inooro TV ririkana okainge o muthenya wa muthenya tukurehagira ageni matiganite mari ataramu horo wigi urimi githomo urigitani biashara maundu matiganite nigetha ũgagĩkorwo ũgĩteithĩka gũkũ Inooro tutiendaga wajia kwĩrorera rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũgĩkinya ũgakorwo nĩ ũteithĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kumana na tabarĩra citũ kana nginya mohoro marĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera oro mũthenya njĩtagwo mũriki wa mũcoki nĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho.